thini wa group yari group C. Riu ni manage thaka regi no. There is one player who caught my attention, Buire. The goalkeeper Goalkeeper. She caught my attention. Nani atito national team kana raikara oko junior. No ginya kuruhanio. No ginya kuruhanio, no ginya Odemba muhudire wega. Riu aya nao makoro mafate gukorwo magitungana timu ya Uganda. Uganda mweri ukite. Na kendo guo makoro macokerana nigetha mweke ucio wa World Cup nayo ikiri mwaka-ini ugiukite ku nitukumenya ni gukorwo gitabanĩrio. In fact beteka icio githĩnji cia World Cup ya under 17 ri cirithakagwo o mwaka. Nikio ngoda kuria atiriri. Ori turaimire Dominican Republic nikio gatocoka ningĩ ndigwetera ta miaka ithakagwo mwaka ici cia under 17. Itietagira tari tuonaga cia rume cietagira 4 years cia tumia 4 years. No ici cia under 17 every year. I can understand the logic. Mwana wa miaka 16 ri ndakahota guthaka next year World Cup tondu akorwo akiritie miaka urathakire na 20. Ukimuiga miaka ena ri nĩũkũmũwaste. I can see the logic. Ndageri gwiciria atĩ gituma. And on the same note timu ĩno nĩ kwaga athaki atatu marĩ nguthi mũno arĩa rĩu makĩrĩtie mĩaka 17 rĩu me timu-inĩ ya bũrũri tondu rĩu wakĩria miaka 17 ũgathi to the next level. Nĩguo kwĩna mũthaki wĩtagwo Lona Faith, kwĩna Marion Serenge arĩa mathakire timu ĩno no matigũkorwo kuo, na hena mũirĩtu wĩtagwo Diana Anyango. Wakiria miaka 17 wakiria 17 ũguo ndũngĩthakĩra timu ĩno, so it is 17 years gũcoka na thĩ. Na koguo that means nendo me form 3 ta me high school actually. In fact ni kiguni kinene muno kuri ni timu iraguna muno tondu irarutwa athaki ya thini wa mathukuru. Ira matare maragirwo ni stardom na celebrity. So it's very easy kuma manage tacio athaki tacio na makagia na chance nene muno ya gutuika professional footballers makura. In fact ono ndũngĩ tukiuma hau ri I think nĩ ngenetio as much as federation ire yari ho hari ona tumawonje yari na tuo ri hari gukuria mubira wa maguru ni marekire wega muno na njokerie Hussein Ngatho tondu aingira ri ndaneheria Beldino Demba wa Starlets na ndaneheria Mildred Cheche wa under 17 ni aramaheire kanya kau ga guthii na mbere kunora timu cia bururi. Ngetuke tukiuga ugo mareharagiria na mehaririria ati magithaka na Uganda. Niti Uganda marathaka nayo. Ni siku ya 8 tuko camp na naweza sema preparation nzuri. Wasichana wanajitahidi. Tulireport camp on time na tuko ready kwa mechi zetu zenye zinakuja. Sina pressure kwa sababu tuko na talent hapa Kenya. Na ukiangalia kuna under 15 ambapo kuna wale players already walikuwa engaged. Sasa ukiengage wale under 15 na wengineo kwenye shule, timu yetu itazidi kuperform vizuri kwa under 17. Kwa sasa hii focus yangu zaidi iko kwa mechi ijayo kwa sababu hiyo ndio muhimu. Kwa Lorin amekuwa na team since last year. So anajua venye vitu zinafanywa. Anaelewa mtindo wa team na anaweza guide wenzake vizuri. Na pia ukiangalia kwa mechi yetu zile zenye tulicheza kule Dominican, alichukua leadership nzuri sana uwanjani na kuongoza team, na kuna motisha fulani inapatia wasichana that wanaona amecheza pale na amejitahidi na akacheza vizuri. Na acio ni coach wa timu ya Junior Starlets akiaririria uhoro wa meharĩria ma timu ino ikiharia guthaka na timu ya Uganda. Na nĩ bitika ina bata muno tondu ni mweke turacaria wa gwathaka World Cup. Riu koguo nĩ moragia atĩrĩ taru ire kule Dominican twathite timu ithatu cia Africa. We are among the top 3. So riu kũngĩa qualify World Cup rĩ tũngereka tari gũcoka tũcoka na thutha. Of course nĩguo kũngĩkorwo. But I think nĩ ũndũ wa experience ĩrĩa airĩtu ao magĩire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dominican Republic nĩ njũĩ no mende gucoka thĩinĩ wa mbĩtĩka icio rĩngĩ, but it will be a tall order. But last season kana mwaka mũthiru rĩ majority of the matches twanjagia kwene na tugatigira tutirahotwo tuka muciĩ rĩ tukarĩkia wĩra. So I think tungĩtake advantage ya guthaka muciĩ tariũ ngucanio ya Uganda tungĩkagĩa na mweke ũcio tutigĩrĩre tutirahotwo, especially tugithaka nja muoka muciĩ rĩ mukarĩkia wĩra rugendo rukahutha. Nĩ kuona ũthũũri ũkoragwo ho akĩmũbira gatagatĩ gaitũ na Uganda Cranes, Harambee Stars na Uganda Cranes to kwĩoneka rĩu wakinyĩra nĩ nyararici citũ. No nginya tondu nĩ timu no iria taifa no iria koguo
Utho ucio no nginya ukorwo urivivagwo hindi ciothe timu cia mabũrũri maya cia tungana na nĩ mabũrũri mothe tondu gutigwiciria kwina timu ati mukuga ng'ania na ng'ania turi arata gwakinya nĩ kĩharo nĩ guthaka ndaika night na nĩ biacara na nĩguo gutigirira ati uhoro wa mubira wa magũrũ nĩ wathi na mbere na kũrũmbũiyo. Engineer Peter Tumu nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya mathako nĩ aranire guthi na mbere uhoro wa kũrũmbũiya kana thirikari nĩ ĩrutĩire guthi na mbere kunyitirira iheo cia mbeũ njĩthĩ muno makiria cia airĩtu na nĩ aramacereire thĩinĩ wa kambi yao hwai waiyo nigetha gũkĩmendithĩria wega na kũmanyitirĩra mbere ya ngucanio yao ya muthenya wa mũthĩ. Twambe tuigue ũrĩa Engineer Tumu akĩaria na nyarari ici muthenya waiyo. Their best in terms of preparation. Let me take this opportunity to thank FKF for their plan of action in terms of preparing these young ladies. There are those ones that are the senior team that you saw us speak to them. They are also well prepared. We have also the under-17s that last year managed to go for the World Cup. And we are happy as government because our aim of identifying talent, nurturing that talent and monetizing is bearing fruit down the line. And you've realized that most of the seniors are girls who are playing in other jurisdictions. And that is giving us a feel of pride as a country. Because it means that our girls that are being trained, courtesy of the infrastructure that we have, courtesy of the support the government has given, is doing very well internationally. Na ngwicira ugiona PSA kwa gucerera team ni kumahe moral tene tirona maundu maya urariga guka ni kuria kana thirikari na nikorwo ikimenya maundu maria marekeka meyo horo wa mubira kana ohere nginya mathako ugakora team irastra gukuwo campaign na guti mundu roka munene wa thirikari na gutire mundu nda kumenya kana ni marire kana ni manyuire no ndaiguire Demba akiuga muthenya wa ira kuigwa vice president wa FKF mundu gwitwo McDonald Mariga akoretwo na iretu ya hindi ciothe ati ona mungi mwenda thimu no kumurira thimu na kumwira ringi haria muragikwama naki na ni njira njega ni kumomereria na kumanyitirira na kumonia turi hamwe like we have this and we got this and no nginya makorwo makiandikithia hotani muthenya wa umuthi gukorwo magiteka advantage ya gukorwo magithakira mucii na nikio nginya macambeki marorwe na njira nene umuthi miaraho thakenda ni barabara ciothe cierekeire kuria Rang'ata Road Ulinzi Complex gutigirira ni twanyitirira airitu ya nigetha kumekira rugari ucio nigetha mayo mathi na mbere na gwika ati oho Tumu ni arauga horo wa kunyitirira na gutigirira gutire timu iguthinika in terms of besha na iradirikania horo wa mubunge umwe kuma mwena wa kuria county-ini ya Isiolo akiandikira bunge ya gĩbũrũri nigetha uhoro wa uthuthuria wa sports fund twaragio horo wa sports fund ari kigena kiraiko gikihuthika muno makiria gutigirira gutire timu ya bũrũri ya thinika ko ni miumagarire riria mekambe gutire kindu maga na ru ni bunge nirenda kumenya uhoro wa mihuthirire wa besha ici for the last 2 years ku federation ntonete ci complain ni metagia besha cikaga kuma amwe makahoya ni mekuheo gicunji kigana kana mukerwo munyihia athaki anyu kuma 20 mumarehe 10 nigetha tukihota kuma fund na giki ni gicunji gĩathondekirwo ni watho nigetha gutigirira federation cia mathako ni ciateithika na itina kwa mariria cirabatara besha no ru kigina giki gikoretwo gikihuthika atia thi wa miaka iria ihetukite kogo ni horo ko kimurikwo na ni report yukorwo kianirwo thini wa bunge bũrũri tuko tukimurikana muno nayo nigetha gutigirira tuone ona auditing yekwo tuone besha cio ikoretwo ikihuthika no gututwara break tondu nowe kwaragia ye no gututwara break la ngoreke tutware break nigetha tukiigue all right mwiroreri nituragucokeria ngatho guthie na mbere gutwirorera na nitugucokagiria ngatho ni undu wa mahinda maria twihokagira twambe tuikirie hanini nituracokereria kahinda gatari haraya. Brother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi ndani huyo anarada medali ya pesa. Leta tenje ni kushovilia tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS.
Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. Weareria kuigwa mugithi wa kuinekereria kiumia ugi telefone Joy wa Macharia na DJ Mac George tugikurehera aini gothi na nyimbo mwaki cia mugithi rosia okera Kenya mwaheru oyo digerekio na giura ya maru Mugithi Night Show thini wa mutambo wa Inoro TV na Inoro FM thaa 4:30 cio tukunginyagia thaa 7 tugikurehera mwa otangetigiria emwe kwa emwe thini wa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa tukahitukuo ni mwagoyo utari wona. See you on Friday. See ya. Mugithi Night Show weekend ya kuyajagia haha. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Majina naitwa Samuel Mtumu. Nilikuwa na wadau wangu pale, nilikuwa tunakamata vitu pale kidogo. Nikasikia akiongea vile anakula pesa, mmoja wao akanionyesha vile inachezwa. Nimecheza tu kwa siku 3 peke yake. Hizi pesa kuna project kwa nimeanza ya kibiashara. Nilikuwa nimejenga mjengo kafika mahali. So naenda kuendeleza zaidi. At first nilikuwa nadhani hii game ni scam, but nimekuja kurealize kwamba ni real and I think it's the real deal. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wakirimano ile mwiro wale fake. Asha, ndiye ndamwira. Arata matikana goda wathikire muthenya uri uki. Ithe ndurathurire mukamina ngugi. Karana. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Red Fisher and feel the roar. Babe, sijui nianzie wapi. But ukweli ni kuwa na kupenda tena sana. Nikiwa na wewe, usikia nimekamilika. Kwa busu lako, kumbatio lako, aki nguvu niisha. Tabasamu lako hunimaliza. Sema tena nisikie kuwa unanipenda na hutoniacha kamwe. Na kupenda sana mpenzi. Dial *811 *447# to get nakupenda mpenzi. Nega muno ni ndwa guthina mbere gwikarania na ithuĩ tabarĩra ĩtagwo mbĩtĩka iharo-inĩ gũkũ kĩharo gĩkĩ tũkoragwo gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium na tũkoragwo na Captain Festus Lango na Super Leader Mugure wa Karuiro tũmũthĩrwo tũraingĩra mũthenya wa kerĩ wa Magical Kenya Open. Niĩ golf nĩ ndĩmĩendete nĩ numagĩrĩra golf mũno na danamikava ino Kenya Open nitari muthaiga yana koro Karen yana koro kungena muno riu nyonaga tamami domicile haria muthaiga second day he undu monete mugeni wigi horo wa golf ino ya ritariri. In one way I think tugithagania mbitika ta icio ri ikoragwo ari njira imwe ya kwendia bururi wa Kenya na nitukuririkana ruhonge ruru rwitagwo rwa Magical Kenya itanya ria guo runene rukoragwo ari kwendia bururi wa Kenya ki ugendi. Koguo rĩrĩa tũrathagania mbĩtĩka ta ici nene ũguo rĩ cikagucĩrĩria andũ matiganĩte kuma mabũrũri matiganĩte. I think nĩ ikinya rĩega na I think mathako mangĩ manĩnjwo ũrĩa mũthako wa golf ũkoragwo ũkĩramatwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ
I think no uguciririe aigithia ingi muno to ni turonete mbitika ici tigaritie thiko cigana ona ni turonire bengi ya Absa ikigirira 60 million o gu support mbitika ici. So there are many things to githoma kuma muthako-ini muramatire wa muthako wa golf nigetha tuhote kuguciriria aigithia thiini wa mathako maitu na aigithia riria moka athaki magatiga gucafa maybe kwaga marihi timu kwaga mbeca cia migendere na maundu maria mangi. Muthaki uria witu urathaka wega retwo R Sharania ena 2 under par ginyagia riu no warora cia giothe tondu retongoretie ni aretwo uretongoretie fiatho J Parry 8 under par. Imagine 8 negative -2 kubo you can imagine 6 strokes no na riu githirika kurigana strokes ria wakihuthira. So na darora ciothe maratongoria itigo muthaki mwe ndiramenya wa South Africa itagwo Shapa aya giothe ni amaburi ma nanja. South Africa ina andu atatu ndirona ucio Rebula na ungiuretwo Albertis acia giothe ni ya Europe. Ketete kire golf no ginya twambe tumicokie itige korwo tore no rikana ria njiri ndati yago Kenya ni ya kamari ithi twendie kuhuthira muthako wa golf mugure wita muthako gatiga kuoneka tari muthako wa itonga woneke tari a sport because they are sportsmen niguo ni uri goro ginya kugura irafu icio na kege na kuingira kirafu na kia. In fact golf ni umwe wa mithako ria kiri goro muno aguku bururi-ini ni horo matukira neti ti to mwana wothe gikorwo kihota kana to muciari wothe gikorwo kihota akugurira mwana tunyamu tu kana the instrument cia guthaka koguo ni muthako korwo tigeirwo aria marakihota na aria marageithirio horo wa gwithaka ningi ti muthako wi mathukuru-ini mothe ona kure muno rigi urafugithene thini wa mathukuru ma international schools akure ru aige aitu mathaka tugithoma aciari maragithomithia ciana ciao thukuru cia kawaida akoguo ni muthako ni uri goro na koguo uhanaga tari umwe utigeirwo it's meant for the few. No ni muthako mwega tondu ukiriga takate ka mithako rira thondekera bururi imagine nene cia besha in terms of ugendi na rira rugucio nta cia korwo ikihanika guku bururi-ini aikorwo ari bururi wa thondeka besha na njira nene muno makiria athaki ria turarongoreria kuma gitaro kana mwena witu wa murima hena mundu gwitwo Michael Karanga u ni amacha wa gikiro kia iguru guku bururi-ini nakuria Duberi thani wa Duberi Golf Club kada Duberi na muthenya wa ira ni arakorirwo raundini ya mbere ni ararikirie ndigoenda gucigota ni 60 whatever pass point cia no ni arakigeririe tondu gutiri mukenya uri wakorwo akirikia raundi ya mbere na gikiro kiria ararikirie nako koguo thini wa round 2 na tuko tugithurima muno makiria uri gukorwo agika muthenya wa umuthi turorete riu gutiriha na kugira gwikira commit card ya gukorwo kigira raundini ya muthia ni undu wa finals muthenya wa Sadi mundu gwitwo Njoroge Kibungu nake ni akiri ongi wa nyumba amwanake munini wa miaka 21 nake ni muhuri wa golf wa magikiro ni gia pro ni urakiona riu kuringana na uria twakinya maundu haria twakinya kiroko kia umuthi kuringana nugo Njoroge aragitura ni urakigwa mundu gwitwo Charania ni uroneka akuha riu mbere kia Kenya ni wikuhiriirie no magigitacukia makinya kuma haria twakire ikireka ririgite tukorwo ni twakinya kinyukia no tuone ona ithu no tunagikura either gikiro-ini gia pro orona kana gikiro-ini kia athaki gikiro kia amateur. Haya, ndanire twaguthwo gikundi kirito muno kuria Sevens cia Vancouver ni kuria Canada Sevens tuna mwihoko ndigwe turathaka twina gikundi kimwe na Argentina, Faraja na Great Britain kiu ni gikundi tough but no rikana na hindu enge twi haha ri twari kuria gwetagwo patch kuria Australia tugikorwo tubangitwo gikundi-ini kiritu na tukiuga no tukorwo tutari na mwihoko no timu uria yathakire ni yatukenirie muno but the problem kindu kiria ingienda ma work on this time round ni ku protect utongoria ni tuonire magithaka na timu ya Fiji magithaka na timu ya New Zealand kundu maratongoria na try 14 kwa noti mugathi ginya half time mutongoretie no muka second half igacokio na mukahitukwo so I think that is what coach wa timu nafatie kurutira wira na I think agikorwo ni mahotire kuona maybe ni monire mahitia mau tondu I think coach ena uge wa kumenya haria matekire wega ri agikorwo that problem ni tukite ya ku address I think ni mageka wega na ndona tu namba kenda so far namba kenda na point 14
na turendo tweke wega makiria mogu nigetha tutigaikũrũkio ngathĩ rĩngĩ nigetha tukirikia mururumo uyu wa mwaka uyu ri atungire tufatie kurikia gatagati kana namba 8 na namba 8 nigetha namba 9 tuko twina guarantee ya HSBC next year ya kimera giukite na ni wakirora ruwa gituthiria mithingu kure yothe tuthakite tuhotete kurikia makiria ma namba turarikia namba 9 kana 10 kenda kana 10 koguo ni gibarua mundu gwitwo Kevin Wambu akiri nakio gutigirira ikereka riri ria Vancouver at least negira quarter final cia main cup like duguthaka rurigi gukorwo qualify namba 8 kana 9 kana 10 agerie muno uri gubanga thaki yake at least akorwo kimake kati ya kugira finals quarter finals cia main cup na rumenye kuringana haria turiri timu ta Faranja gucoka na iguru cina point 40 guthina iguru thino twina 14 it is very hard kurikia top 5 no turikirie either between 6 7 and 8 tondu Ngeretha niyo ibere itu na point 2 turathaka nayo rita riri na New Zealand na Australia nicio tugikinyira no timu nditu kuringana na nginya uria ciuikaine muthako-ini ndera tuthie iharo-ini cia micii ni undu wa mathore matutengeretie twathie iharo-ini cia micii ri kuria macinani taru ndamba ndatumirwo ndumiriri kuma kuria kundu gugwitwo githiga ni kuria mwena wake na Ng'arua nderwa atiriri na niwekaiga muno muthuri ogwitwo riri reke ndimurore wega nigetha amenye ati ni twakena muno nginya ndu wa gututumira ndumiriri icio cia ngucio icio ciakwa aranjira ritwa riake aranjira etagwo Kara kuma kundu gitagwo Ng'arua kinamba ndona ndumiriri yaku Githiga ward kuria Laikipia West araiga ni makorwo na ligi yao mamitaga Githiga Premier League na Githiga Premier League ri ina timu 16 tutigota guthoma ciothe ndu wa matha no ngurire muthenya wa rucio kana weekend ino ri guko kuhana ngucio ni ihana atia cia Premier League ino ya Githiga ya kuria mwena wa kundu gugwitwo Kinamba Gatrima Girls guko Gatrima ni gukumenya magathaka na Angels na ni thita na thainya cia rucini gwakorwo na Joali tournament Munanda versus Karadi kugo nona matura mawe Githiga coke thake na the Ace na hwaini ngucanio ya muico ni gatagati ga Kiwanja FC magithaka na Nyumba komishini we cia ngucanio cia matura ini ratwa thina mbere guthomera cia na ndamenya nyumu na mundu ciake atumirwo tutigiaga kindu gwetwo Delta KA aratumenyeria cia ligi ya airetu kuma kuria mwena wa Gatundu ya Rugo guku ni kaunti-ini ya Kiambu umuthi Kiriko Youth magukorwo magithaka na DK FC thaa kenda kiharo-ini kia DK Stadium na weekend Gatundu Queens ni magathaka na Kiambu Ladies Nyamathobe ni ugukumenya Nyamathobe grounds Nyamathobe thaa inyanya cia miaraho uyo ni weekend ino nake mundu gwitwo Sam Coaches ni wa kuria mwena wa ni wa Kiambu no ni wa Ruiru gucanio aratageti weekend ino igakorwo iri gatagatika andu megwitwo Marafiki magithaka na Bidco ngucanio cia FKF Cup ni tugucirora draw ya ngucanio icio weekend ino tondu gutikiri na ligi ya FKF Premier League nigetha gutigirira FKF Cup ni yathakwo koguo Laikipia andu megwitwo Bidco makorwo makigenera Marafiki kuria Kabiro-ini grounds koguo andu arware nao mena makiri na handu hao akiyumiria kuria Kabiro-ini akunyitirira jamba cia kurware Marafiki FC magithaka na Bidco United nacio timu cia Nyeri Laikipia na Kirinyaga igakorwo iri ruringu kwambĩrĩrio mũthenya nginya muthenya wa Saturday rucio ukigeria gwithagathaga na ukiharire hena maundu maingi makorwo makihaririria akura kiharo-ini kia ruringu mundu gwitwo ndikakitha abethome macio muthuri uria witagwo Jose wa KDF kuria Mai Mahiu aramenyithia mbitika cia Naivasha Champions League irari icoke Sunday no ni itiritio irari curtain raiser kuria ni gukoragwo winner wa conference na Champions League maga curtain raiser ta Europa na UEFA Champions League riu ni itiritio irari ithakwo Sunday no ni itiritio nigetha kuherumu mbitika cia FKF Cup kuria kwina timu cia iyo ya Naivasha Police iria yotire Champions League irathaka na Rift Valley National Polytechnic Naivasha rucio thaa 7 Kipchimat ithake na Plantech niyo yahotire conference koguo irari ithake na timu ya Naivasha Police no riu igathaka mbitika cia FKF Cup Veg Pro ya Naivasha na igakorwo igithaka na timu ya Hoha ya kuma Western mbitika cia FKF Cup na Shalima ya Naivasha igakorwo igithaka na timu ya Mofa ino ni Michael Olunga Football Foundation arafu gacoka ngamenyithio ni muthuri wetu Franklin Mashagi akanjira Division 2 ya Eastern Zone C Royal Fresh niyo itongoretie na point 25 thutha wa ngucanio kenda na Sunday iria yahitukire mahotire Sunday magathaka na timu ya Sunshine thutha ucio macoke mathake na timu ya Kireti
na Sunday ĩrĩa ĩngĩ mathakire na timu ya Tatu City makĩmĩbunga bao 1-0 na bao ĩyo yabungirwo ni Captain Vincent Mboya ekĩraga jazi namba 17. Vincent Mboya. Yes. Jazi namba 17 na niwe mgongoni. captain. Yes, karibu. Rĩu rĩ ndero muthie mucamania na mundu gĩtwo Ndiga Kĩthae kũrĩa finals cia Kenya Open mũthenya wa Sunday. Sunday ni utapatana hapa Muthaiga Sunday gũgĩthakwo finals ya Kenya Open. Ndenda he kindu kũnjirĩte ukenda turore draw ya FKF Cup. Nigetha tuone timu igakorwo igithaka atia weekend ino. Ngucanio ciothe ingĩ nĩ ndugamie tiga cia county county league nĩcigũkorwo cigĩthiĩ na mbere. No ici ingĩ timu cia division 1 na division 2 na NSL na rigi ciothe tondu timu icio nyingĩ nicio cira take part thini wa mbĩtĩka cia FKF Cup cia mwaka ũyũ. Hau niho ũkiona ũhoro wa draw ĩno nĩ draw ya mbĩtĩka kiumia gĩkĩ ekirwo Monday ũkiona rĩu hau niho tũrona Murang'a Seal mako magĩthaka na andũ megwĩtwo Gĩturo, marafiki mako magĩthaka na Bidco. Ĩno by the way ni round ya 64 the round of 64 nigetha waikioja haru wendo ni 32 yes 16 yes uthi tweheranĩirie ũguo wothe na Kirinyaga All Stars mathaka na Ulinzi Stars. Ĩno nĩ timu ya mashinani igĩthaka na andũ me thĩinĩ wa ligi. Nĩrona Webuye Sporting magĩthaka na Mara Sugar. Naivasha Police nao marathaka na RVNP Turi, Rift Valley National Polytechnic. Fortune kuma kũrĩa Kirinyaga nao nĩ ũramona mathaka na FC Bumbani acio matũngana NSL na andũ marĩ division 1. Haya nuru haya Gĩturo na Murang'a Seal nĩ ũranda tũmũrĩke mũno Gĩturo rĩu nĩ Murang'a Derby. Ĩno nĩ Murang'a Derby. Ĩno nĩ Murang'a Derby. Ĩmwe ĩrĩ thĩinĩ wa ligi ya bũrũri na Gĩturo nao makĩrĩ kũrĩa maithaka ngucanio cia icagi-inĩ. Kĩbera Soka nĩ yaheo timu nditũ mũno kuma Garissa. Yani that distance Garissa nĩ megũka kũndũ kũraihu mũno. Imagine kuma Garissa uka Kĩbera nĩ handũ haraihu. Ahotani ya ngucanio icio last season Kenya Police marathaka na Superior Hotel. Acio na Dion ya mwena ũrĩkũ wa Naivasha. Nĩ Naivasha. Mĩkawa ĩyo ĩtagwo Masada rĩu hamwe rĩ. Yanyitithania ĩgathondeka Superior Hotel. Okay. Ĩyo nĩ ngucanio ya nĩ njega nĩgetha tũkĩmenya ũrĩa police maragĩ perform na nĩo maragĩtetera gĩkombe kĩa no wa marafiki na Bidco no mũbira mũritũ yes very wa mũrĩka Bidco ira nĩ maranyitire Gor Mahia draw ya gĩkũgũ wa gĩbũgũ na wa marora thĩinĩ wa ligi mũrũgamo-inĩ wa metha FKF Premier League nĩ ũrona marorete gũtiria na harĩa mũthia na manyitite Gor Mahia muthenya wa ira macoke moka na mahinya macio kũrĩa gabiro-inĩ marafiki no nginya makona kazi ya ziada ya kufanya. And on the same Githinji those 64 teams iria iranyita itemi rĩ timu 16 ciumĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ. So very encouraging. 16 teams ciumĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Ugakora harĩ icio 16 rĩ kenda nicio ciumĩte Mount Kenya region kũrĩa kũrario Gĩkũyũ completely. Ugakora icio ingĩ mũgwanja rĩ ciumĩte kũndũ ta Moro but it is dominated mũno nĩ Gĩkũyũ. Ingĩ ikauma Naivasha na ingĩ ikauma Naikuru. Twina nginya timu cia kuma Meru for the first time, twina timu cia Embu na FKF president augire nĩ arakenio nĩ mbĩtĩka ici cia FKF Cup to nĩ irahe timu ciothe kana athaki othe nginya kũrĩa matũra-inĩ kanyaga FA Cup ya kũrĩa Ngeretha. In fact ona harĩ icio timu 64 twina timu ithatũ citathakaga ligi yothe ciretwo non league teams ithatũ no athaki mahetwo kanya moke monwo na no kũgĩa na giant killing yetiraga tukaigua timu gatuĩkaine no gakanũra last year timu ĩgwĩtwo Denmark ndĩahũrire Gor Mahia all round of 64 na timu ĩtoĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu twamenyire hĩndĩ ĩyo tondũ nginya thaa ici gwekwo ndũrũ to nĩ ndarĩ kuo rĩ yagwetwo tu andũ makarũgama ũguo makenete nĩ kũhũra Kenyan defending champions a ligi. Nĩ mweke mwega nginya wa timu kwĩyonania na nginya athaki kwĩrutũrũra na kwĩheo exposure makĩrĩu tacio matathakaga ligi oro yothe rĩ irabu nyingĩ mũno na ena irabu na technical benches aingĩ magakorwo me thĩinĩ wa iharo ici o makĩgeria tu scout na gwetha iheo tondũ uko ũndũ mwega kana kanya kega ya ka irabu gũkorwo nginya makĩmatha athaki erũ na iheo njerũ thĩinĩ wa skundi ciao kũrĩa girigiri tũtikũriganĩrwo kũgweta ũhoro wa Harmony Cup kũrĩa Elementaita Award ici mũndũ gwĩtwo Manyanga wa Tagitano na nĩwe tigagĩrĩra tũkĩrĩ nacio andũ megwĩtwo nĩ cikĩrĩka rĩa quarter finals Shine Boys magathaka na Gashuma Boys Munada mathake na Jubilee cigethakĩrwo Munada Primary Whalers nao mathaka na Kanorero Jogo magathaka na Real Madrid Black Rhinos magathaka na Oakland
na Mugaa mathake na Mahiga icigathakwo thini wa kiaro gya thukuru ya Muthingi wa Miti Mingi kule Elementaita mwena wa Girigiri county ya Naikuru. Tuthie nja wa bururi timu 13 gukorwo githaka kana ikunyita itemi the 16 the best of 16 kule Europe ni iramenyekire na imwerete gukorwo ni ahotani ya 2023 megwitwo Man City. Yes. Were you shocked? I wasn't. Juventus timu iria ngothi mota Juventus. Juventus ni ramakirie ni ure rahurirwo ni PSV Eindhoven. Na wari mubira muthaka muno. And the way I told twari hange mwira atiriri. Timu iria cigathaka playoffs ni gugakorwo na ngucanio imwe njega muno cia kwirorerwo na niguo kurari. Timu iria ngothi ni irainukire iria tutara expectaga ri iregwatira tigiti. Koguo riu timu iria ciarikirie cia mbere 8 igubangwo na ici 8 ici iregwatire tigiti. Koguo na hau no ndira hena likely hudi Arsenal gucemania na Real Madrid. Hatire chance yo hena uria harerwo atiriri Arsenal no icamanirie na Feyenoord kana PSV. Yes. So I think round quarter final hau no haungekora Real Madrid versus Arsenal. Maybe timu ta tuge PSV versus maybe BVB, PSG versus timu iria ngothi. Yes. Haya kiuria kingi ngetha turekererie torere ngucanio iguthako cia Premier League this weekend. Muthenya wa rucio timu ya Manchester United ikoretwo igithaka uru pio ngucanio cia ligi ya Ngeretha igakorwo kianjiriria igakorwo gicaka kiaro kia Goodson Park guthaka na timu ya Everton. Yes, ona tukwambia umuthi na tondu kwina ngucanio ya umuthi ya thaa 5 Leicester magithaka na Brentford. Ni ngucanio hivi anyone can win. Anyone can win tondu Leicester ne kugeria kwiyukiriria na Brentford the same thing makigeria gukiyukiriria kuma na mahia ma games iria magithakite ica-ini ikuhi. Muthenya wa rucio United magicera kuria Goodson Park watarore makoretwo magithaka uru ino mundu othe wa supportaga Manchester United na hope muno. In fact waja nigituhete wari mwari muingi no riu ndukumireria mundu wa United handu ndimu ora ni ukumomererio maumirira mauma iyo ndio yetagirira ngucanio thire ni ugweterera tondu Everton manyitire draw kuma moya ciacoke matiluzete Everton akoguo no actually timu ya form pio niyo. Yes. Haya Ipswich Tottenham hiyo nayo no hivi anyone can win that match. Tottenham matikoretwo mari ego nao. Haya Arsenal versus West Ham United, that's a London derby. But Arsenal no nginya hote ngucanio no kuringana na pressure ya menayo ngetha mahote kunyihia mwanya gatagati-ini kao na Liverpool. Bearing in mind Liverpool igakwo igithaka na City on Sunday. Ndukorage shabiki wa Chelsea turutana nake wira gukwita Triza Munyeki ko ni karago-ini kuria kundu gwitagwo Daragwa. Chelsea marathaka na Aston Villa na Meaway. Villa Park Aston Villa win. Kichwa Villa pa ora marekira Liverpool another draw. Sasa ni kumaliga draw. Kugo mundu wa shabiki igirire draw. Mundu wa shabiki ni Villa kichwa. Ne Villa kichwa. Ndugetekere gutebesha. Mosi they will win that match. No mekire manjire Liverpool makimagiria guthie na mbere na gukorwo enlarge the gap between them and Arsenal. Akoguo hau ndugetekere gutebesha. Southampton na ndumwe Brighton. Ino gane guarantee kuinuka. Yeah, so far they are gone. Makamagira Brighton yake mahurukia. Brighton no nerekire Chelsea the other time. Yes, they are coming up so well. Thutha wa hindi mahurirwo bao mugwanja kwa noti ni Nottingham Forest. The other one is Fulham Crystal Palace. Sio mufira muritu muno. Ni London derby. That's a very tough game. Iyo ndungeta ko predict no gishinda. Not adwa shabiki no tumere mekire GG. Muhotani no magafungana ndugakiaga kanyamu. No uge Fulham ithie hurwo ni Palace. Now Sunday no nginya producer tuheda ikemwe. Sunday the big one. Liverpool Man City. Anfield. Etihad. The big one. Liverpool iracamania na riri na City hindi iroka iguru na Liverpool ni anogu. In fact ono kirora hindi amathaka na Wolves ri ndagika ya 8 mamekaga blocks cia ku block bao makageithania tari gikombe moya. So I think Liverpool ni anogu. Taruna gicanio mathaki na Wolves gura igari. They were celebrating the 2-1 win. Na ndagika cia mwisho kwa muviro cio no ngongereirwo ri. Liverpool are tired. Ndu wa gukorwo Champions League, Carabao, FA na ligi marahuthira the same squad. No ni marakiumire FA ni maraikirio ja. Riu matigetio Carabao. Na Carabao ni final mena Newcastle na Premier League na Champions League. So hiyo ni shabiki hali adhiwekirire Man City kichwa na
na tashabiki wa Arsenal ndingĩgũthũra City ĩgĩkĩhota nĩgetha mwanya ũnyihe. Haya hena Newcastle na Nottingham na nĩjue Nottingham na nĩragũcũthia kidogo. Newcastle no nyende Newcastle ĩhote ngucanio ĩyo. Though they need to come up strong thutha wa kũhũrwo 4-0 nĩ Man City last weekend. So nĩ expect ngucanio matingĩhotwo in case ya ku drop points no mathire draw. Mase nĩ akorwo kanyam karaga gũtũra umai. Tũngĩra kuma no gũtĩko wĩtagwo gũfade. No atũfade ũhoro tũthiĩ. Mase weria City na Liverpool araheu. Mase ndikane arũmagĩrĩra mũbira. Uria Triza. Rĩu tũkiuganĩre ũhoro tũkorwo na weekend therie mweroreri weekend njega. Rũciũ tũgũcemania kũrĩa kwa nduka. Na nĩ thabarĩ by the way mũndũ gwĩtwo Waciũri Peter ũrĩa ũrathiaga kũrĩa UK nĩ ũndũ wa thabarĩ ya ndati ũkorwo kimagara mũthenya wa ũmũthĩ. Muthenya wa rũciũ ngakorwo na Mr Kuvai nĩ muthaki wa tene wa muthako wa ndati agĩtwerethera ciĩgiĩ ũhoro wa ũthaki na ũrĩa mũndũ gwĩtwo Waciũri ũkorwo agĩthiĩ UK ĩramaanisha thĩinĩ wa muthako witũ wa ndati thĩinĩ wa tabarĩra ya kwanduka. No tũkĩrĩ o gũkũ tũkorwo tũgĩkinya kũrĩa Lang'ata nĩ gũtigĩrĩra twagi support airĩtu aitũ a Harambee Starlets. Tũgĩe na weekend njega. Asante. Mwena wakwa ngĩhinga njuge mũthuri wĩtagwo Ndung'u wa Ng'ang'a wa Taekwondo kũrĩa Kariobangi arauga nĩ tũraruta wĩra mwega na tũthiĩ na mbere kũrongoreria mathako matiganĩte nĩguo makũre na SMS nĩ tũtũmĩirwo nyingĩ mũno kuma Admiro wa Magumu nĩ tũtũmĩirwo nĩ John Corona Mũini kwanja arauga hero kĩharo kũrĩa Kĩnangobu arenda kĩheo rĩtwa rĩa Inoro iharo-inĩ gĩtagwo ũguo na PK Kĩmotho kuma Girigiri na angĩ a Mase wa DK kuma kũrĩa Nyandarua message nĩ nyingĩ mũno no tũmacokerie ngatho mũndũ wothe woyaga kanya gake gatũtũmĩra SMS gũtwĩrorera mwathani akamaradhima. Asante. Na mũgĩ na mahinda mega na wiki njega ona mwĩrori ũgĩ na weekend njega nĩ Sonjoroge wa Gĩthĩnji handũ-inĩ ha Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro TV na Inoro rũcinĩ tũgakorera weekend njega. Ngai enda nĩ tuonana mũthenya wa Jumatatũ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inoro rũcinĩ tindia wega. Nĩũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.